Kaingĩ rĩrĩa mũndũ aturwo nĩ mũtwe ateng'eraga kũmeria ndawa cia kũnyihia ruo atekũmenya ahota gũkorwo na thĩna mũnenanene wa maitho ũrĩa ũngĩmenywo no ataaramu a maitho. Mary Ndirango ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maitho augĩte andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ magĩrĩirwo nĩ gũcerera ataaramu mahinda kwa mahinda nĩguo mũrimũ ta wa pressure ya maitho ũkamenyekana o tene. Na pressure ya maitho nĩ njũru ũũ ĩngĩkorwo ĩrĩ igũrũ ritho rĩkuaga ũrĩa wonaga itumbĩ rĩkuaga. Mũrimũ ũyũ kaingĩ ũgũmagĩra andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wa gũteng'era thakame, ona gũtuĩka kũringana na ataaramu kũrĩ na andũ angĩ maciaragwo naguo. Or what we call intraocular pressure or glaucoma is caused by one, either the production of a fluid in the eye, a fluid we call the aqueous humor. The production is either too high or the drainage is not going as it's supposed to be. Mũtino ũrĩa mũnene wa pressure ya maitho nĩ atĩ ndũturaga, ũkaga o kahora, na koguo ũngĩaga gũthiĩ mahinda marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ ya maitho nĩgetha ũthimwo pressure ĩyo ya maitho, ritho nĩ rĩũraga. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ morĩtio matigetagĩrĩre rĩrĩa mathĩnio nĩ maitho nĩguo mateng'ere thibitarĩ, kuona hĩndĩ ĩyo kũringana na ndagĩtarĩ, maitho makoragwo marwarĩte ũndũ matangĩhona o tiga mũndũ ateithĩrĩirio kuona na macicio. Mũrimũ wothe kana kĩega gĩothe kĩa mwĩrĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrehwo thibitarĩ ũgekwo check up o tũrĩa tũtwaraga ngari for service. Rekei andũ aitũ tũmenye nĩ kwagĩrĩire kũingĩra kwa ndagĩtarĩ ũkauga ũrorwo ritho rĩaku rĩhana atĩa. Njũkĩte gũkũ thibitarĩ nĩgetha hote kuonwo maitho makwa ũrĩa mahana, tondũ maita maingĩ nĩ ngoragwo maitho makwa marĩ sensitive harĩ light, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ njũkire nĩ ũndũ wa gũkĩrora gĩtũmi nĩ kĩ, na tondũ nĩ hũthagĩra macicio nĩgetha menye macicio makwa hihi kana nĩ magũcenjio rĩrĩa ndĩrathoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.